Mbura ya El Nino iria ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia Januari mwaka tũkĩte nĩ hutĩtie Kenya ingĩ na njĩra itiganĩte kumanagia na kũrwo kwa mĩoyo, ikuũ cia mahiũ oro nginyagia matwĩka mwena wa Marsabit. Famĩrĩ makĩria ya 108 nĩcio ihutĩtio nĩ mĩihũro ĩno, gũkũ gĩkundi kĩa ũnyitanĩri kĩa makanitha bũrũri-inĩ NCCK gĩkinya ũteithio wao mũthenya wa ũmũthĩ. Shirika la National Council of Churches of Kenya tumeweza focus watu manyumba ama familia 180 na tumegawanya mahali ambapo zimeathirika, lakini mtazamo wetu mwingi ni hapa Logologo ambao tumeangalia ama tumeangaza familia 100 na tuko na familia 45 upande wa Lesamis na familia 35 upande huu wa Marsabit. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũheana ũteithio ũyũ kũrĩ famĩlĩ ici, mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Marsabit Daniel Kampicha anekĩtie rĩtana kũrĩ Akenya othe gũkorwo makĩheana kĩrĩa marĩ nakĩo mambũra-inĩ maya ma thigũkũ ya Kirithimathi nĩguo gũteithĩria famĩlĩ ici. Wahusika wengine na wafadhili wengine waweze kujishughulisha na kujihusisha na njia ya support watu ambao wameathirika. Kuathirika si tu kwa mvuruko peke yake, kuna watu ambapo hali ya maisha, umaskini imewashinda na wanaishi katika maisha mbaya. So wafadhili wote tuweze kuitikia mwito wa kupeana msaada. Aikari aya makiamũkĩra ũteithio ũyũ nimacokerie ngatho gĩkundi gĩkĩ kĩa NCCK nĩ kũmoririkana mahinda-inĩ maya, gũkũ mũthikabu akĩhoya thirikari gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria Akenya arĩa mahutĩtio na gũthaitĩra ũhoro wĩgiĩ mĩtaro nĩguo gũkinyĩria Akenya kwĩgitĩra. Nashukuru sana watu ya NCCK. Hii ni kanisa ambaye Mungu ametubariki, ametuletea, na kweli floods zilitubeba. Wao ni washirika ambaye ni mzuri, wametuleta katika umoja. Hawaja tuwasha kama kanisa, wametuunganisha sisi kama maya mokĩte thutha wa mwaria wa thirikari Isaac Mwaura gũkorwo akĩamũkĩra $250 magũteithia famĩlĩ ici icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu twĩna ambassador nĩanĩrĩra makĩria ciringi milioni 150. Icio nĩ actually $1 million, dola milioni 1 iria cigũkorwo igĩteithia Red Cross milioni 38 na kũrĩa kũngĩ nĩgetha makorwo magĩteithia okorwo nĩ nyũmba icio tũhama tũu tũnini. Ũndũ wa mbere na ona indo cia riko nĩwona nginya ũhoro wa mĩrĩngĩti ona ngondoro nini nĩgetha andũ makorwo magĩteithĩka, na nĩtũrakena nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũcio. Ngĩribotera Mũthingi TV niĩ ngetwo Wairimu wa Kimani.